oguo na riu mucoki niwe ngunengera mwaro nigetha twire riu arakienda atia aya riu ni nanie bodi na microphone gakwa haha njukite haha na mbigiga mwaki utwigucokagiria ngatho ni gutumenta guikarania na ithue die kamera ngurore riku mundu gitoka curi tukirikirika na tugikuhe iheo ici twenda gucokeria ngatho ni gukorwo na ithue Inoro uthiaga Citizen ugathira Mogi ugathi Inoro ugathi FM ukoretwo gutukana na ithuothe guku ugatunyita guoko ni ukuririkana henda na nyitirira kirimbi a few years ago ndahuragira mundu gitoka curi ngamuria ni ndamakaga ngari riu haha ngutire patia akanjira no goikarania thana nayo akanjira don't worry ndukamake na akanyonia njira so for that na kushukuru sana asante na hahena iheo ici ni ciaku niguriro ni kiki hau na ndero ndikage kuga ni mundu gwitwo Makena na Karo Kamau hena kanyamu kau hau uguthoma kena ndumiriri yaku kogo sister ai sister ni ukona ndero titha ici kogo nigugithi gugithoma ndathie naona ndathoma wega ri niguhurira mwiritu witagwo wa Njogo Helen wa Njogo Maina niwe producer wa kuria Inoro TV mena kaman kagegetagwo Julius ona mundu uria twanjanirie nake producer witu etagwo Masharia wa Mugo jaba jaga muno na by the way thiku ici turamwita itho wa Wanjiku maundu magirite muno gwake riu koguo to muno maundu magirite muno agakirire ni kire maundu maingi muno magagira